Tariki 26 mweri wa gatatu mwaka uyu niguo muthenya wa muthia hari mundu wothe uri na itanya ria kurugama giturwa gia kiuteti kwanirira we ni mumemba wa kiama kiriko kuringana na notithi ya gatheti iria yacabithirio ni kamiti ya ithurano na miaka IEBC. Kuringana na wabici ya mwandikithia wa ciama cia kiuteti, ciama ciothe cibati gukorwo cineanite maritwa ma amemba ao gukinyiria tariki ici niguo mathurimo wagiriru wamo na maneanwo kuri kamiti ya ithurano na miaka IEBC gukinyiria tariki 9 mweri wa kana ni undu wa ithurano cia wamurani. Ndĩreciria nĩ ũhoro wa comply na guidelines cia kiwatho cia kuga atĩ nĩgetha ũkorwo nĩ ũgũkuruhanio na nomination kana kura cia wamũrani wa kĩama no nginya ũkorwo wĩ registered member kana mũmemba wa kĩama kĩu ũrenda kũhũthĩra kũrũĩra nomination ũrongoreirie gũthiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩnene. Tondu hau mbere-inĩ rĩ kuri hindi kiama kirakorwo na register magakuhĩrĩria mahinda ma gũtwarĩra IEBC register na magakorwo ithuĩ twĩna register ingĩ tofauti cia register icio thutha wa gĩthurano ciaroranio rĩ ukona register icio nĩ ciatigana. No mũtaratara ũyũ mwerũ ũrĩa ũraumanire na watho mwerũ wa ciama cia kĩũteti nĩ ũtuthũrĩte ciũria nyingĩ ciĩgiĩ amemba ciama arĩa marĩ itĩ-inĩ no nĩ maratanya kũhĩtahĩtanĩra iturwa na tigiti wa ciama ingĩ, na kwa mũhiano arĩ nĩ amwe ya amemba kiama kia Jubilee arĩa makoretwo makĩenda gũthamĩra kĩama-inĩ kia UDA na gũkariga kana wona manĩrĩra itua ta rĩrĩ iturwa ciao nĩ cigatigwo ũtheri. Kuma kĩama rĩ it's not an end in itself. He process ĩrĩa ũngĩthiĩ nĩgetha gũgakinya kwĩrwo gĩtĩ nĩ wa ruci ona watho-inĩ ũcio ũrĩ mĩtaratara mĩingĩ ũngĩhũthĩra ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo after wakiuma kĩama. Mũmemba andĩkĩrwo marũerwo hihi nĩ ũra promote ideals cia kĩama kĩngĩ coke heo kahinda ga gucokia so ngeciria ndikuona tukithio horo wa by election ĩgũrana kĩwatho ũgwati warĩ ta hĩndĩ tũngiuga kĩndũ ta last year kana mwaka mũhĩtũku ko mũndũ nĩ umire atĩ igeru officially nĩ andĩka marũa kana nĩ register ta mũmemba wa Jubilee hĩndĩ ĩyo nĩ tũngĩacũngĩrĩrio horo wa by election. No ciũria nditũ cikoretwo cigĩthiũrũrũkĩria kana Ruto no ate mahinya make arĩ ta munini wa president wona eyeherania na Jubilee na yandĩkithie na UDA, na ona gũtuĩka ataaramu a watho maugĩte ndangĩte mahinya make nĩ gũkorwo wabici yake nĩ ya gĩgatiba. Mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Andy Ritũ aronekana kuonania kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩgũkorwo na uge mũnene haha. Ciama rĩ nĩcio ciene members nũwe rĩu nĩ register nganeyo no guide by 26 mũndũ athi kĩama kĩrĩa abatie gũkorwo rĩu hau ndingĩkwĩra rĩu nĩo makamenya ũrĩa kĩ na andũ arĩa marenda gũthiĩ makiuma magĩkaga atĩa nĩo mabatie mamenye rĩu ũcio ndingĩkwĩra ũrĩa mangĩka kana gũgathiĩ atĩa na ndikwenda speculate gũgathiĩ atĩa. Semantics ici ndakora cia kĩwatho ndigwĩciria deputy president nĩ kuga atĩ nĩ egũte gĩtĩ gĩake kĩa gũkorwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Inene case kahinda karĩa gũkorwo gatigarĩte nĩ kanini mũno gakwambĩrĩria mĩtaratara ĩyo ya kuga atĩ rĩu no kĩama kĩa Jubilee no kĩambĩrĩrie mĩtaratara ya kuga nĩ ekwenda kũingata deputy president ta mũmemba wa kĩama kĩu kĩa Jubilee kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria akorwo agĩte gĩtĩ gĩake kĩa deputy president. Ona gũtuĩka no kũronekana kũrĩ na ithenya rĩa watho ũrĩa ũbatie kũheana mwerekera wa ndeto ĩno. Ithenya rĩa watho rĩtingĩaga tondũ constitution nĩkĩo yendaga ĩragwo nĩ a living document yenda gũikara ĩkĩroragwo mathenya macio ihinda rĩrĩ nĩ matuĩka amplified nĩ moneka mũno rĩu mathenya macio nĩ mabatie gwĩka atĩa tondũ hena balance ya article 38 political rights na rĩu mawatho macio mangĩ. Ateti na ciama cia kĩũteti magũthiĩ na mbere na gwĩthagathaga ihinda-inĩ rĩrĩ na ũrĩa ndama cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere na gũthakwo no cigũkorwo cikĩnyita itemi harĩ gũcenjia ũteti mbere ya gĩthurano kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.